Akiaria igongona-inĩ rĩrĩ, gavana wa kaunti ĩno Nderitu Mũrĩithi nĩarahinyĩrĩria bata wa gwetha kĩhonia kuona mwaka mũhĩtũku gũtirĩ mũrutwo wa kaunti ĩno wekĩte wega kĩgerio-inĩ gĩa KCPE. Tugomanĩte tũgĩetha njĩra cia gũtũma ciana kũhotithia ciana citũ ithome na njĩra njega. Oho Mũrĩithi nĩorĩtie aciari, arimũ na atongoria gwĩkĩrĩra ũndũ ũyũ nĩguo kũgacĩrithia rũciũ rwa ciana ici. Nĩtwaria mũno ũhoro wa ũrĩa ithuĩ enyewe tũrĩ aciari tũgũcenjia rĩciria ritũ, tũtige kuonereria ciana o mathĩna ka maũndũ marĩa mangĩkorwo mena ũritũ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ, tũmonererie mawega marĩa twĩkĩtwo nĩ Ngai na nĩ maingĩ mũno. Nĩtwacira mũno ningĩ ũhoro wa ũrĩa tũkũmotivate arimũ na ona aciari kũmamotivate nĩgetha makorwo marĩ interested na mahusike mũno na gĩthomo gĩa ciana citũ ka ciana ciao. Nĩaugĩte thirikari ya kaunti nĩ kũnyitana na University ya Laikipia harĩ kũgacĩrithia gĩthomo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki. Mechanical, yes, kwa mfano kutengeneza magari.